Thukuru wa airitu wa Kabare, thibitari, umwe na tauni ya Kabare, iri ugwati-ini wa imomorwo agikorwo igoti-ini rigwitikira ihoya ria muthuri umwe wa ukuru wa miaka mirongo mugwanja ria kwenda nyumba ici imomorwo akiuga ciakitwo mugaru na watho mugunda-ini wake. Akionania title deed ya mugunda uyu, Bwe augite aneanire mugunda uyu kuri muthuri wa Kirinyaga miaka 39 mihituku na akiheo mugunda ungi itura-ini ria Gathigiri, no undu wa kumakania ni ati arigatwo kuuma mugunda-ini uyu kuhitukira watho wa igoti ni mundu ungi uri urauga mugunda uyu ni wake. Na ndathi Gathigiri mugunda na mambeire mugunda ucio ni uratumire njoke nyume kwere ngi tondu watuikire una mundu nitakuga ni kwa ndigiriru iguru ria mundu uria ungi mundu ucio ni acokire agioka na title yake. Augite matigirwo matari mugunda mari na ariu ake atandatu thutha wa ceceni ya borithi ya Wanguru wikira kirore maruto kuma mugunda-ini uyu. Okanjo ye gicoke ngora ringi ikinjira ni megwaka thukuru ira makire thukuru nie nduma guku riu na mambere documenti ndameri ndi ngiuma kuu ndite muthaki-ini kindu gikagiuke ya gutuma gutuike ndi mundu guthii kana kundiratwaro niro ndabeirwo karatathi na karatathi kara ndabeirwo ngwiciria ni mwakona. Aiyuritwo ni kiha kiingi augite atigitwo atari na wiki na ndaramenya kuria eguthie kuona thirikari ndikoretwo ikimuthikiriria. Ndiraboya thirikari ethengi ndo kumugunda-ini gwakwa nigetha nie njoke mugunda-ini uria ungoni. Kwa ihinda riri atigitwo nginya atari na handu ha gukomia arwaru, kuona na indo iria ari nacio ni ciathukagirio ni nyanake iria ciakomboretwo niguo imweherie kuma mugunda-ini uyu. Augite ihoya ireke inene kuri igoti ni thukuru uyu na thibitari imomorwo na riho miaka ĩrĩa yothe igatirwo kuma mugunda-ini wake.